Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe mwena wa Gatũndũ ya rũgongo tũratũngwo nĩ mbica cia mabundi na andũ ao moko mehĩkĩte makĩria kũrĩkĩrĩria mĩhang'o ya gwaka irathi na rabu iria irabatarania gũkinyanĩria gĩthomo rungu rwa mũtaratara mwerũ wa CBC. Arĩ kiumia kĩmwe nĩguo thukuru ituĩke cia kũhingũrwo, arũgamĩrĩri a thukuru ici matirakoma gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku wega, kuona atĩ gĩthomo gĩkĩ nĩ kĩgeni makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrĩ na lab ĩrĩa ĩrendeka, nĩ tũrĩ na computer lab ĩrĩa ĩrendeka, nĩ tũrĩ na home science labs na items iria ciothe irendeka kũndũ kũu, na mũno makĩria nĩ twĩharĩrĩirie na ũhoro wa mabuku na ũhoro na wa uniform ciothe ciĩ. Thirikari ĩheanĩte watho wa thukuru ciothe ithondeke irathi cia kũigana, gwaka na kũgũra indo cia gũthomithia mathomo ma science, o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra arimũ arĩa marathomithia junior secondary nĩ aharĩrĩku wega, magĩbatarania gũkorwo na gĩthomo kĩa diploma na degree. Kuma rĩrĩa CBC yanjirie nĩ tũkoretwo na mathomo makoretwo magĩthiĩ na mbere, tũkoretwo engagĩte andũ igana ũna arĩa moyaga arimũ aitũ makamathomithia na makamabacĩrĩra, no na ihinda rĩrĩ tũroka kũhingũra no marathiĩ na mbere no gũthomithio o magĩthomithagia. Kũringana na Beatrice Mũgorena ũrĩa nĩ mwarimũ thukuru-inĩ wa Sam Rose itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba, thirikari nĩ ĩrekururirie makĩria harĩ kũmaharĩria mathenya maingĩ mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ makĩmatiga na ciũria. No hoe thirikari rĩrĩa rĩothe maroka gũtũrehera syllabus njerũ magakoragwo matwĩbangire na mabuku, na mũno makĩria ona training ya arimũ-rĩ ĩkanjia yo gũcenjia nĩgetha arimũ arĩa maroka thukuru-inĩ-rĩ magoka kwanjia curriculum already mathomithĩtio. Oho Beatrice ahoete thirikari kũrehe maiganania kũrĩ ũheani wa kĩgĩna na mabuku kũrĩ mathukuru, agĩcakaya gũthutũkanio gwa thukuru cia andũ kĩũmbe iria igwetetwo ta gĩtugĩ gĩa bata harĩ gũtwarithia mathomo na mbere bũrũri-inĩ. Magakonsidaga thukuru ciothe na tũkaigananio nĩgetha gũtikanagie kũrĩ arĩa matarĩ na kũrĩ arĩa menacio, tũkageria kũrehwo hamwe both private na public. Ciana andũ a private school nao nĩ marorwo nĩ thirikari ĩmenye ũrĩa ĩngĩhota kũmateithĩrĩria, na nĩgetha na ithuĩ twĩ ta aciari arĩa tũrehinyanĩrĩria tũkeyuma maũndũ maingĩ nĩgetha tũhote gũthomithia ciana thĩinĩ wa private school. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũbacĩrĩire na kĩrĩa gĩtũmaga aciari matengerio mũno nĩ mabuku na bithi. Bithi itũ ti nene, nĩ nini, na tũkakĩra mũciari we ona ũngĩaga mbeca-rĩ na wĩna mboga-rĩ no ndehere mboga na mwana athome. Ona gũkĩhana ũguo, arutani nĩ makeneire gũcokio gwa gĩthomo kĩa junior secondary thukuru-inĩ cia mũthingi, makiuga ciana cia grade 6, 7 na 8 tinginyanĩru wega kũingĩrana na aruna ao thukuru-inĩ cia secondary. Ciana ici nĩ tũkũhota gũcirerarera nginya ikorwo ciagimara ũndũ hakiri ciao na mĩtugo yao ĩgũkorwo ĩrũngĩkĩte gũthiĩ high school. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma thukuru-inĩ wa Sam Rose itũũra-inĩ rĩa Gĩtuamba, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.